Bunge ya kaunti ya Kiambu ni ihurite njeki thirikari ya Governor Kimani Wamatangi thutha wa kuhitukia budget ya nyongerera ya gukinyaniria tabarĩra itiganĩte cia uthii wa nambere mbere ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna ũtirihĩtwo. Harĩ ciringi bilioni 1.2 iria hĩtũkirio nĩ bunge, ciringi milioni 497 ikũhũthĩka gukinyaniria tabarĩra itiganĩte cia ũgima wa mwĩrĩ. Ũũ nĩ thutha wa Governor Wamatangi gũkorwo arĩhĩte ene kandarathi arĩa marakaga mathibitarĩ matiganĩte nĩguo macokererie wĩra-inĩ wao, arĩ nĩ hamwe na thibitarĩ ya Bibilioni ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Limuru. Hĩndĩ ĩno matũhĩtũkĩria budget ĩno ya supplementary. Ũndũ ũcio nĩ ũgũtũteithia ta kaunti ya Kiambu na ũteithie mũingĩ wa Kiambu. Wa mbere nĩ tũraheanaga basarĩ ira na nĩ tũĩ basarĩ ĩrĩa tũraheanire ndĩngĩigana andũ, na koguo supplementary budget ĩno nĩ ĩgũtũteithia kuongerera mbeca icio cia budget. Ciumia ithatũ kana kiumia gĩa kana nĩ tũkũhota kũheana mbeca ingĩ hakuhĩ milioni 100 rĩngĩ nĩgetha andũ aitũ mahote gũtwara ciana cukuru, na nĩ tũgũcoka ningĩ harĩa kabere tuongerere mbeca ingĩ ningĩ milioni 100. Ciringi milioni 296 cikũhũthĩka gwaka mabarabara na gũcokereria bara na ndaraca iria ithũkĩte, gũkũ nacio ciringi milioni 100 ikĩhũthĩka kũheana basarĩ kũrĩ ciana iria itehotete, nacio ciringi milioni 89 ihũthĩke waki-inĩ wa irathi cia natharĩ na polytechnics. Twĩna mĩbango mĩingĩ mũno ya ũthii wa na mbere ĩrĩa tũbangĩte, kuma thoko citũ, mathukuru, thibitarĩ-inĩ maitũ na maũndũ maingĩ marĩa mahutĩtie ũthii wa na mbere wa kaunti ya Kiambu. Na koguo mbeca icio ciothe rĩu nĩ tũkũhota gũcihũthĩra tũrũmĩrĩire watho ũrĩa wagĩrĩire. From our side and the side of members, it's to ensure that these projects are rolled out quickly so that our people can feel the impact of the government, Your Excellency. Maya mokĩte rĩrĩ Governor Wamatangi akoretwo agĩũkĩrĩrwo mũno kumana na mwathanĩre wake ũrĩa ũcũngĩrĩire kũrũgama gwa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere na gũtiga wĩra kwa maabitha thirikari yake, akĩrĩkana nĩ koigi ũteragwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.